Njamba ya wiyathi Brigadier John Giboko na uria wahurukire kiumia githiru ni arikitie kuhurukio kana guthikwo gwake mucii. Brigadier na uria wahurukiire thibitari umwe guku kaunti ya Nairobi arikirie guthikwo kwao mucii kaunti-ini ya Nyandarua kuria andu hamwe na atongoria a bururi makwiyumiritie niguo kumuhengera gitio giake kia mwisho. Giboko na uria uratigire bill ya thibitari ya ciringi mirioni 3 ahurukirio na kuheo gitio kia mwanya ni njamba ingi cia mau hamwe na njamba ingi cia bururi uyu. Ona kuhana uguo riu thirikari nene niranire kuriha bill ya thibitari iria iratigirwo ni Giboko ya ciringi mirioni 3 niguo kwehereria family yao uritu na murigo wa kuriha kuona matiri na uhoti wa kuriha mbeca ici ciothe kuona ni family ikoretwo ihinyirirekire. Deputy President Rigathi wa Gachagua oho nieranire gukorwo akirwirira kihoto kia njamba cia mau na riothe makorirwo makihuranira kihoto gia bururi uyu undu umwe na migunda yao kuona aingi ao marwirire wiyathi indi makiuma mitito-ini na gucoka makorire migunda yothe nirikitie kugaywo undu uyu ugituma okwaga gukorwo magikigaya migunda na gukiuma guku kwa Nyarari ya Murang'a tugakiendithiria njamba ino ya wiyathi Brigadier John Giboko kihuruko gitagithiraga. Hakuhema wengai niguo kwenda hakuhema keria ngai wakwa ingo yakwa yothe chikarage nawe hakuhema keria ngai wakwa niende mugendi rogendoine jirenda huruka goroine maondo matheru mangushagia nimo makumega maegoro endereande toro unjikaragia hakuhema keria